Wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndimomoro ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ateti ta ndwano ya gũtega kura kuma itũra-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya ithurano, no thutha wacio gũtirihwo atongoria arĩa mathurwo macokaga ngo-inĩ ciao na gũtiga aikari aya o nduma-inĩ. Aikari aya nĩ matetete makiuga matiũĩ gĩtũmi kĩa itũra rĩrĩ gũtigwo nduma-inĩ ndumanu na matũra marĩa mamarigicĩirie nĩ matambĩrio thitima. Ithuĩ twahoya twĩkĩrĩrwo tu thitima nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩ na maendeleo ta andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ rĩrĩ tũrigaga atĩrĩrĩ kaĩ mũciari amenaga ciana imwe akenda imwe, nĩ tondũ rĩrĩ na gũkũ kĩanda gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkinyai na mwena ũcio wa Mũkinyai na amwe kinya ona nĩ buroti magũrire na thaa ici mena thitima. Niĩ tani ndĩna mĩaka makĩria ma 30 kuma rĩrĩa ndahikire na ndirĩ ndona thitima. KK niĩ ndĩrarĩ na mũtumia nginya arora nĩ kwaga thitima, rĩu niĩ ona njikarĩte ũguo njetereire Jesũ witũ acoke. Na KK ndakũhoya ndagũthaitha mwĩna Njũgũna mũririkane gatũra gaka gaitũ. Tikwega nĩ kũru rĩu tũkĩreherwo TV-inĩ ciana itũraga kabati nĩciaremire kuoneka. Wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ aikari makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũgĩa na thĩna wa maitho amu mahũthagĩra tũtawa twanyitĩra kana ngwatĩra wona nduma yaingĩra, na o ciana ciao ikagũmĩrwo nĩ thĩna o ta ũyũ kuona mahũthagĩra tũtawa tũtũ gũthoma ũtukũ. Ciana citũ iria ci thutha wakwa me cukuru ona nĩ marwarire maitho nĩ gũthoma na kanyitĩra, kando mũkũrũ agĩra harĩa rĩ igoka ikahora atarĩkĩtie gũthoma. Ona ciana citũ itithomaga ũtukũ tondũ ona ciaheo homework rĩ mwana ũcio atangiumĩra cukuru ihenya okeke homework ũtukũ ndangĩhota. Rĩngĩ tũhũthagĩra tũcora tũu rĩngĩ kwĩ heho gũtirĩ riũa rĩngĩ cora ndĩnoya mwaki. Aikari aya nĩ morotete mũmbunge wao Kuria Kimani makiuga nĩ amereire wona ihinda rĩa kambĩini rĩathira nĩ akamatambĩria thitima, ũndũ ũrĩa matarĩ mawona na maitho nginyagia ũmũthĩ. MCA umĩte itũra rĩrĩ, MP umĩte itũra rĩrĩ, no tũragia atĩ kaĩ tũrĩ yaũ tũtũraga mwaka na mwaka mĩaka ĩgoka ĩgathira tũthuranaga, ithuĩ kaĩ tũtathuranaga tũgũkua na nĩ twĩtirwo maitũ ndenda gwĩtwo mami rĩa kerĩ tũtarĩ tuona thitima. Atongoria aitũ tũiguĩra itha. Mwĩhoko wa gũtambĩrio thitima nĩ wahororokeire makĩria thutha wa mũndũ ũmwe kũmerĩra nĩ megũtambĩrio thitima, na thutha wa andũ aya kwĩyandĩkithia mũndũrũme ũyũ akĩũra na mbeca ciao nyota yao ya thitima ĩtakinyanĩire. Tuokire tũkĩhenio tũkĩruta mbia, ona andũ acio matũhenirie magĩũka makĩenja kinya marima macio matuĩkire ũgwati gũkũ nĩ tondũ ng'ombe citũ nĩ ciagũaga ona ciana citũ ikagũa. Tũkĩrĩrwo thitima ngĩendia mbembe ciakwa ngĩendia thenge ciakwa cia iria ngiri 15 ngĩnengera mũthũi nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona thitima. Matũrĩte mũigĩte transformer no tũkarigwo kaĩkĩte atĩ tũrutĩte mbia matigana gũkĩrehe nake rĩu nĩkĩo tũrakaya tondũ matũra marĩa mangĩ nĩ ciĩkĩte atĩ nĩ ikinyĩte. Rĩu aikari aya nĩ mambĩtie kwĩyethera njĩra cia gwetha ũtheri mĩciĩ-inĩ yao. Mwĩhoko wao nĩ atĩ mũmbunge wao nĩ ekũigua kĩrĩro kĩao na metetere nĩguo mekĩrĩrwo thitima. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.